Yenye-inĩ rĩrĩa o mũteti ataratenda gĩkona ĩmwe gũkinyĩra kura ĩrĩa ĩngĩonekana nĩrĩo mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩrikĩte narĩo kaunti-inĩ ya Nairobi, mũgithi wayo kĩrumĩra matũra ma Kamulu, Ruai, Utawala na Mradi. Na Utawala mnasemaje? Ndereti-inĩ ĩrĩa ĩhiũhĩtie ciongo cia Kenya ingĩ ya kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro ma o mũthenya, mũnini wa President William Ruto arauga thirikari ya Kenya Kwanza ĩkamba gũkũnjĩra cati thĩna ũyũ mbere ya maũndũ mothe gũtigĩrĩra Kenya nĩ maũrũ mũrigo wona mamũthura ta president. Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikisha kwamba kila mkulima anazalisha chakula ya kutosha, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea yenye imepunguzwa bei. Saa hii wanalipa mbolea shilingi 6,000, tutateremusha chini mpaka shilingi 2,500. Arĩa matire mahingĩrwo nyũmba, matire makombora nyũmba, matiũĩ thĩna wa mũndũ nĩ ũrĩkũ, ndeto cianyu matingĩciĩhota. Nĩmũkwenda rũgame na njamba ĩno? Nĩmũrakenire yahe wĩra? Ndĩmũrũgamĩrĩre? Nĩngũhota? Kũrĩ maũndũ manyu mangĩhĩtana ndĩ hau? Ruto na mbũtũ yake nĩ mokĩrĩire mũtugo wa kuoya ngombo ũrĩa marauga wĩkĩrirwo nĩ ang'ethanĩri yao, makiuga nĩcio itũmĩte bũrũri ũrĩmwe nĩ kwĩyũkĩrĩria na atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkahe mweke ngombo ici. Tunataka tuwaambie hii serikali ya mahasla, tutabadilisha hiyo maneno. Tutawachana na kukopa pesa, tutatafuta investment. Umetuweka kwa hali mbaya. Si nyinyi hapa chini mnafuliza? Wote. Na wote mko kwa CRB. Hebu nione yule ambaye hayuko kwa CRB. Na yule yuko kwa CRB, hebu inua mkono. Mbũtũ ĩno yũkĩrĩire ikinya rĩa president kuma mũnini wake mweke wa kwarĩria a Kenya mambũra-inĩ make ma mũthia ma bũrũri ma madaraka na atĩ uge wa mũthia ũrĩ moko-inĩ ma a Kenya. Mũkũrũgama na njamba ĩno? Ona yacambio? Ona yekwo matharau mũthenya wa madaraka ndĩ? Ona yagirio kwaria? Kura ciayo rĩ? Yekwo matharau mũthenya ũrĩa kũrarĩ kũrĩa kĩwanja rĩ? Nĩ kuongerereka irongereka nĩ kũnyiha? Tunawaambia ile barabara iko na pothole kubwa, ni mifuko yetu. Sawa sawa? Sawa sawa? Tunazikizana. Tutachagua huyu hasara. Tutamchagua. Ruto eranĩire kũrina gĩtango kĩa maĩ me gĩko matũra-inĩ ma Ruai, ro hamwe na kũhũra njeki wonjoria na njĩra ya gwaka thoko njerũ. Tumekubaliana hapa Nairobi, kwanza tunajenga soko 20 mpya ili wale watu wote wanahangaika na jua barabarani tuwapangie mahali watafanya biashara yao, na tutafute sheria ya kulinda biashara yao, na tuwapatie mikopo, pesa ya serikali ambayo haina interest, kwa sababu tumesema wera ni wera. Your Excellency, hapa Kamulu maji ni ile maji ya chumvi chumvi. Si ni kweli? Si maji iko namna hiyo? Kazi ya kuleta maji ni kazi ya county government. Mimi mkinicheki, si mimi ni kijana naweza hiyo kazi. Muthenya wa rũciũ Ruto erĩgĩirwo gũtwara maratathi ma wamũrani kũrĩ IEBC mwena wa Bomas mbere ya gũtũngana na mũingĩ wa matũra ma South C, South B, Mukuru, City Stadium, Gĩkomba, Majengo na mũthia kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Thutha wa kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu mbũtũ ya Kenya Kwanza nĩ yanĩrĩire icera rĩngĩ rĩa thikũ 3 kaunti-inĩ ĩno. Rita rĩrĩ mehotorete kwambũra hema o yothe ĩgĩkorwo yambĩtwo nĩ Azimio la Umoja. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Utawala kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.